Kũrerĩkana Kenneth Mwandĩki marĩ na angĩ matauma igoti-inĩ matabanirie gĩko kĩu tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Mwĩkũĩrwo akinyire igoti-inĩ marĩ na mũthiriti we Frida Kagai ũrĩa marekwĩrwo maraikaraga nake ehithĩte thutha wa kũrutĩrwo warandi nĩ igoti. Ona kũrĩ ũguo erĩ nĩ makanire thitango icio na cira ũcio rĩu ũgathikĩrĩrio tarĩki 5 mweri ũkĩte. O kahinda-inĩ o kau mwandĩki ũngĩ wa mohoro na mũtumia wake nĩ mandĩkithĩtie riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni thutha wa kwamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ obitha ũmwe wa borithi mwena wa Naikuru. David Omurunga na Dorcas wa Maitha maugĩte makoretwo makĩamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ abitha ũcio wa ceceni ya Central taũni-inĩ ya Naikuru. Omorunga nĩ ũmwe wa andĩki a mohoro arĩa mahithũririe gĩko gĩa kahĩĩ kamwe kũmemendwo ciĩga ciako cia thiri nĩ abitha ũmwe mũnene wa borithi mwena wa Naikuru kiumia kĩhĩtũku.